ni ndona mundu gwitwo Njoroge Njoroge ni umwe wale a mahura biashara ya kugira muthanga kuma kuria mai mahiu na kwendia matura matiganite ma Kiambu na Nairobi na ranjira ati ni 800 tani niguo makoragwo makirihio thengiu muno mundu gwitwo Njoroge na no ndirakuona mundu ginake aumetero kuria mwena wa Nyeri uria uroiga ati kana arenda kumenya kuringana na maoni maku kana hari matunda monekanite na devolution na Ivasha mane kuko anyure ni kuri devolution ile moneta kido magerea na nenda lirikanyo haha tirire he mwetu gutwani ajira ati dirikane kuga ati ndirarugama MCA ati harandi ko muteti wa Naivasha haria ridake ndirarugama MCA ko ndio amai mahiu leo ule devolution ni otoroiga gukinyia mugate na devolution ni kyojugire ethiete ta 25% na gona corona yo ke yo there devolution ni form of government iri ajaga muno uri rutowe na corona irehere andu no makinyerio mugate wegari devolution no ithondeke muno tondu na mathibitari me thiini wa county government na riu mathibitari ta guto twagire ukoro twina thibitari tagwo Mai Mahiu Health Center ndikora wona dawa no gava no kali kana twamwona oigaga dawa ni iroka ukarigo dawa kaithiaga ko devolution ni wona ni guthondeka access roads tiga ici major riu gutithondekagwo ni agie ni gukorwo igithondeka devolution no ituhe mai na riu no mai matiukaga tondu kugire mai ma public mai mahiu mai marehetwo me ma public no adu private no mathondekaga gakundi magaikurukia mai mao aria ngi makerehere mari andu atano mari andu 20 koguo mai ma public gutire kwagia na ni kwagireire makorwo mekuo ngi muno bona kikore kwa gwa tini urarugama MCA ndirarugama MCA mai mahiu ngurani yaku no ria weho niriku ngurani yako ari ni ati ni ndi mundu wa maendeleo tondu tari no igwe ni da initiate project ya police station na nene ina thigari ta 50 kwa ni police station nene gatura ka police post hadu hata Gorogonoti ino ni da initiate tugithie tugithondeka tugikombora hadu hata wo mwendeki tugicoka igiako na mbeca icio nguga cia muthanga ucio ni undu umwe githomo ni ndeithĩtie Mai Mahiu tondu Mai Mahiu ni wa mbere gwaka cukuru ya private na cukuru yo iteithĩtie muno kwari we mwetu ya public itagwo Ngea ndenda kiro ya private riu ni kugite ingi no ni ni ndambire guthondeka githomo gikiagira taudi na ciana ta 78 cia university cigereire moko-ini makwa waigwa riu uguo ni gukuria itura ciarikia madigiri ire iguka gukuria itura riu tariu ni patron wa mau andu acio ni ndimateithagia ona magioka micamanio na ni andu aria akuru ni patron wao andu acio tutwaranite wega muno na ni ndirenda ndathurwo andu acio ndigire ni maheo mbeca iria maheagwo tondu gwitu matiri maheo mbeca na ni andu ta 500 nona riu ni ngoragwo ngirora maundu maingi he handu hangi njirega gwa kandaraca he handu hangi hetagwo rari ndambiite cukuru igikinya irathi igiri ndire ingithurwo no thie ndimirikie ndatwira atiriri bona kihiko wira wa MCA ni uriko wira wa MCA ni maundu macio waigwa ndoiga uhoro wa thibitari uhoro wa gwaka tubarabara tutu tunini uhoro wa kurehe uhoro ta mai etigiro mai ni makinya no uhoro wa gutigire maundu ta thitima maundu maria egugika maendeleo macio ate ayukire miradi yo ate ana ndari na mbeca nacio mbeca kire na governor aca mbeca icio cigiokaga na ikaneanwo na riu cianeanwo taru report ira turonire iroiga taru Rongonoti ni ahuthirite milioni 7 na mai na Rongonoti matire mono na ndururu andu Rongonoti matura moruraga na mitungi magetha mai nona no thini wa maratathire iroiga ni mahiro milioni 5 magicoka makiheo ingĩ no milioni 7 no cigana kuhe Rongonoti mai no cikurukie mareho central place marenda kuruta mai handu ta go flyover ni hogeraga ukiinuka marute hau tondu kuu nikuo kwe mai kuruke mathie kinya Rongonoti town mareho hamwe ri andu matigucoka metambirie na kuria megutwara ciandikitwo ni huthire na mutirona uria cikite ona kete atia riu ona nathari ingi taru he nathari ingi ikaheo mbeca
no andu aria makoigo na matire muona mbeca ici no yandikitwo iratathi-inĩ ni complete muri taikaria ko uri mugeka ate muona oguo riu uri ti hindi turakibanga uria tugwika na andu acio to one thing andu metwo mucamanio wa county wa guka ku sensitize andu na kumonithia uria gwikitwo ri metagwo andu 10 tari mucamanio twathirwo na tutiwe ni kuri tuthia twikora andu 10 andu matangioria kiuria tugithia andu ta 20 tau thibitari ya gwitu ri ndiri mai no ni kwaru tutwa mbeca cia mai ta milioni 5 kaigwa ni ciarutitwo no ndiri mai no kaigwa ni gwekiritwo mai ti handu ti gicokia kirutwo handu hakuruta mai from the source mai kiro ti ya mundu gava nago kana kahingura mai atene na ukahurwo ruhi ati mai ni maingira haya thegi muno ndirona mundu etagwo Kanya John arajira kama ukiuria giakwa kuri bona keko ni kana ni maraiguithia andu bata wa kuyakura hatari kurora wira uria urutitwo tondu hari no gwati we mbere uyu etagwo Kanya na umete othini wa county ya Nyura na Ikuru kana inyu murathi gwicariria kura mukihuraga aria marite-ini mukiga matiritete wira ni ungithiwire andu uyu wigite-ini ndari wira arutite thimwe kura tumuheria ndirona mundu ni akuga atiriri wewe na ngurani iriku kiuria ni riri ni murai gwithia andu moe kura matekwamba kurora wira murute na utari murute maundu mothe ri bwana kama uri maroragwo kuma the past mundu aroraga past nigetha hota guthii na kuria turorete ungiaga kurora kuria kuhituku ri ndungihota guthii na mbere withimite koguo tutinga kuweta maundu maria magiriire ni gwikwo na resource iria cikoretwo ndicoka tuonanie uria turenda gwika twaria wiguire maundu maria ingika ngauga no njikiri no ndehe mai no njikete maundu macio uguo niguo teti uhana no ri mundu angenda atiriri ati twage kugweta maria mateketwo kana maria meketwo ri then ucio ti utongoria no hindiria we uracaria giti no ria wikariria giti mwacemania handu na inyure mwatukani mukwaria we mutarajiwa no ria wigite-ini mwikaniria ciugo ciaona nduri wira ndukuna muingi toge kuwa ngoro uge ona kura ici toge kuwa ciake muingi ndoge kuwa ngoro tondu ni ukumuonia na kuria urenda kumaroria ndenda kumuroria na guku tondu na guku murorete ri ona andu aria mekute riu ri ndirakora ni ndi makorago na ndimeraga uria guteketwo onio manjiraga makanjira we mutongoria ri turenda ona nona tondu maundu maya tutionete ona andu nio maheaga matirio twathie tondu mauga mathimaga uria magiye ni gwikirwo koguo ri ni wega kumenya kuroraga the past mauria mahituku nigetha wamenya hari ogwite ri ona miturire-ini yitu ungiaga kurora kuria wagwire ndungihota guthondeka na kuria urathi haya mundu uria tozakari arajira gugeithie muno na akauga ni gwitikania nawe uhoro-ini wa ABC kweria utungata polling station ta uria kurari mbere undu uria ungi ni kiama kirugamia wendia wa kandi cia kiama andu mambe moe kura uhoro ucio ni mwega muno na nituthiete tukiugaga o toguo no cio ngekugite ati uhoro wa kwandikithia kura na ugathira mweri 14 mweri wa iri na president ni arakiugire wathira mweri 14 ri tuthie na mbere kwendia kandi ya Jubilee iria kavota thiini wa muchujo na nitugeretie muno ona gwethera kandi icio ni turathie tugitigagira ni mona na kuma mweri 15 mweri wa iri ri kinya haria muchujo gegekirwo mweri we nari hau ni tugutigirira andu ni mona kandi icio tumonie njira tondu kiri na goro ni ya ciringi 20 tumonie uria meguciona nigetha andu acio magatuthura muchujo tondu tugakorwo kuo muno aya thengio muno ndereti yagerire nginya ndira niraja kwiro jetane matura ni ndirona andu makenjira ndimetire andu bakwao na no gukimacaria naguo ni gutire thuire na gutire nyendete gukira uria ungi inyothe muri akwa gutire mundu itangirehe thiini wa studio kiacire na gwetia undu ndenda gukuhora nigetha tuinirwo ni kwaya na yumete oro kwanyu na kwaya no we Jubilee niki de Jubilee tondu riri ucio niguo murengo wa siasa uria twinaguo na ni njui ni twana korwo na utongoria wa mwena uria ungi mwena uria wa mung'ethaniro na ona munene wa mung'ethaniro agakorwo thiini wa thirikari no tutire tuona maundu cieko cieko tigoteti wa kwaria na kanuari na riu ithuĩ tandu aria maragio guo ndiraria ri tutienda goteti wa kanua tu
twenda goteti wa kanua ukarumalia na cieko riu cieko ingiaga niko gututingithithwi tani personal ndingithio uteti wa kanua gatheri uri huragwo ni andu a mungethaniro ikana mwena wa mungethaniro ni uranyitwa ria ndiroiga ndingithio mwena ucio tondu andu acio moyo okuhura kiria kioneka ono ngeka wega atia no urihurwo weka uru atia no urihurwo washindana no urihurwo washindwo no urahurwo riu uteti ucio tutingewenda makiria andu aria maragia ruthiomi ru turaria na mendaga maendeleo Wajiko arauga atia wajiko no gwaroiga uguo ndiroiga ri ndiraria meciria ma Wajiko to ni ndinda na Wajiko muno kuria mashina aroiga kwenda maendeleo na kwenda guthura mundu uri ungika maendeleo uguo niguo Wajiko aroiga na akoiga atiriri ihinda ria kuhenio ni riathirire mukahena riu tiria twiga ati mundu aroka guteithia na mbia ciake riu mbeca ni cia thirikari Wajiko ahenekaga niki ahenekaga atia na ahenekaga niki Wajiko ahenekaga ni riri kuri andu aingi ega muno no matiumiraga mamenye bururi urathia ata tariu gwitu andu aingi matura ku mundu akanina mwaka ndari athie tore ndirathire kundu gwe twandarago ndirakora tubara turakindirwo mahiga kathi kundu gwe twokara ugakora tubara turako etwana thiini na tugaitiririo mora muiguru riu mundu atari athie ta kuuguri arionaga ndoyo tiganu wa wega na uru onokerwo ng'ania ndoyo tiganu koguo munie kwenda kuheo githomo kiega amenya mundu athuragwo nigetha kugie maendeleo na ti undu wa ndugu ni undu wa maendeleo na riu ugithura mundu wa maendeleo ni guteithika wagari miaka iyo ya thina andu maine thina miaka iyo thengiu muno na njira nguhoro ugatirire kumagara ni kuhiga asante sana thank you so much no ndigucaria ringi twaria ciana ikuru makiria thengiu muno John Kihiko ni wa kuma Mai Mahiu thini wa Naivasha sub county Nakuru county tukurora gohoro wa uteti Nakura niria kinya ithaa ringi ria thaa igiri twarikia kwinirwo ni full gospel Mai Mahiu choir ni tugucira horo wigie kana mundu rumene abatie gukorwo na atumia ingi abehorere oguo bwana Kihiko mundu rumene abatie gukorwo makiria mutumia umwe iyo ni odereti na ti huthu ira njorogo agithiji mekorwo menayo na Dr. Susan Getao ni mutarani ondo mwe na Sami Maina onake no mutarani ithaa ringitikira twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini nie ndithiete ndio guku ndathire gukorora mawoni maria mwatuma makiuria kiria ngumuretie kana warora andu aya marenda giti Nairobi na tigiti wa